ndungia andu matamenya ni atiriri maguta maria me raithi muno thiini wa thi ni maguta ma beturu no guku tondu beturu ni ehuthagirwo muno ri ni o igoro maguta maria me goro muno thiini wa thi ni maguta ma kerosene maya ma tawa no tondu maguta ma kerosene ni mo maguta ma ndege riria matuika exposed kwi oxygen magatuika maguta ma tawa maguta maria me gatagati ni ma dithuru so bururi na kuunja ukithii wethe kerosene ni o igoro muno igacokerwo ni dithuru maguta ma super ni mo me raithi muno thiini wa thi Kenya ni party ya dora tugura maguta na Kenya ni thiete na mbere muno ni undu tugura maguta maria matheru muno ungirora umuthi tudira na maguta metha unleaded na low sulfur diesel so ni kuga turahuthira maguta metagwo muban crude na ni metaga sweet crude ni maguta megoro no ni maguta mega na environment na ni mega na ngari na kila kindu no ungirie mabururi na guku gatagati ka Africa ta Central Africa na ku ukora bado andu no marahuthira maguta maria metagwo leaded ni kuga maguta macio mena cuma iria cietagwo lead na ni maguta magirwaria andu na maguta environment no kuri no gwa exactly na andu aria marutaga wira maguta-ini na aria maikaraga hakuhi na iganda cia maguta magakorwo riu ni maratuika affected na iria twita heavy metals lead mercury and such so we are privileged in that tajira tiriri ni gukoretwo na Inooro shesheni hakuhe nawe.